Hello, mwathani agocwo kiugo kia muoyo. Jesu witũ amwende, Jesu witũ anenehe. Mũrĩega mũrĩ arathime. Ngũhopu nĩ mũikaritio nĩ Jesu Kristo na thayũ wa Kristo. Ni ndĩ mwega ndĩ mũrathime. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie kiugo kĩmwe kĩa Ngai gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8 kuma kamũhari ga 38 hau nginya 39. Tareke tũigue ũrĩa kĩraiga. Nĩ gũkorwo ndĩna ma atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũtigithania na wendo wake. Ti gĩkuũ kana muoyo, ti araika kana athani arĩa angĩ a kũrĩa igũrũ kana mahinya, ti maũndũ marĩa mekuo rĩu kana marĩa magoka, ti indo iria irĩ kũrĩa igũrũ kana iria irĩ thĩ kũrĩa kũriku mũno. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa iria ciombirwo kĩngĩtũtigithania na wendo wa Ngai ũrĩa Kristo Jesu mwathani witũ atumite tugie naguo. Mwathani agocwo. I think he mahinda tukinyaga tukaigua turenda kuigua kiugo ta giki gigioka thĩinĩ wa meciria maitu kana tuigue andu angĩ magĩkĩaria, nĩ tondũ he mahinda makinyaga ugakorwo kwĩna maũndũ maritu kana rimwe ũrakinya ukaigua kana ĩnĩ ma Ngai kiugo gĩaku kana wendo waku ũrĩ okuo harĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa kana ũrĩ okuo kũrĩ bũrũri-inĩ witũ, ũrĩ okuo kũrĩ family-inĩ yakwa. Wendo ũcio rĩ Ngai rĩ ũrĩ okuo, no ũtwendete, no ũtwĩciragia wega. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩoka mũthenya wa ũmũthĩ, gĩoka gũtũmĩrĩria mũno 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 mũno, especially rĩrĩa maũndũ maritũhĩte mũno, rĩrĩa cost of the living ĩritũhĩte mũno. Na cost of the living to kũrĩa gwitũ mũciĩ Kenya, ona gũkũ tũrĩ UK, cost of the living ĩritũhĩte mũno. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mũigua tha, na nĩ atwerethera mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgĩtũtigithania na wendo wa Kristo. Wendo ũcio akuire mũtharaba-inĩ akĩrutĩra we mwenyewe akue nĩgetha atũcokie ngwatanĩro itũ na Ngai witũ ĩrĩa yorire thĩinĩ wa harĩa kĩambĩrĩria-inĩ kia mũgũnda wa Edeni, rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Adamu ahĩtĩirie Ngai. Na Jesu Kristo agĩũka agĩtũgũra na thogora wake wa thakame yake nĩgetha tũtuĩke ciana ciake. So ndoka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkwĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũgũtigithania na wendo wa Kristo. Imagine kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona indo iria ciĩ kũrĩa igũrũ, araika acio me kũu igũrũ, kana indo iria ndiku, kana kũu kũriku kũrĩa kwĩragwo kwĩ mahinya matarĩ mega, mahinya macio me kũu kana kũrĩa igũrũ kwa Ngai. Gũtirĩ hinya ũngĩgũtigithania na wendo wa Kristo ũrĩa kwendete naguo. Na gũtirĩ maũndũ marĩa mekuo kana maũndũ marĩa magoka megũgũtigania na wendo wa Kristo. Nĩ maũndũ ta marĩkũ? Maũndũ ta maya ma gũtũthingitha, maũndũ ma cost of the living, maũndũ ma ndwari, maũndũ ma mbara, maũndũ maku marĩa wĩnamo ihinda rĩrĩ. Na njugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ Ngai wa season. Nĩ njugaga ngamũrehera kamũtĩ rĩrĩa twĩ winter gũkũ, ngakuonia ũrĩa kamũtĩ kau komĩte mũno, na Ngai agacoka twakinya ihinda ta rĩrĩ rĩu thaa ici tũrĩ, Ngai akarehe kamũtĩ kau gagakorwo ge gathaka. Ngai akaiga atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩa ũrĩ ti ihinda rĩu rĩgũtũma wendo wa Ngai ũnyihanyihe kũrĩ Ngai witũ atĩ nĩ akũmenete, kana wendo waku ũrĩa wendete Ngai ũnyihanyihe. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩiga gũtirĩ kĩndũ gĩgũgũtigithania na wendo wa Kristo. Ti ndwari ĩyo, ti wagi ũcio wĩnaguo ihinda rĩrĩ, ti kũmenwo kũu ũmenetwo nĩ arata aku kana andũ aku kana mũthuri ũrĩa warĩ waku. Wendo ũcio kana maũndũ macio matigũgũtigithania na wendo wa Kristo ũrĩa kwendete naguo. Nĩ tondũ nĩ agwĩciragia wega na nĩoĩ maũndũ marĩa ũragerera through, nĩoĩ atĩ mũthenya ũmwe no arĩũka nĩ egũkũhonia, mũthenya ũmwe no arĩũka nĩ arĩhonia marriage yaku, mũthenya ũmwe no arĩũka akũhe aratega, mũthenya ũmwe no arĩũka akũhe wĩra mwega, mũthenya ũmwe no arĩũka agũprovidere. No ihinda rĩrĩ ũngĩkorwo na wagi, no ihinda rĩrĩ biacara yaku ingĩkorwo ĩgĩthiĩ ũru, no Jesu Kristo nĩ aiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ Ngai. Ti maũndũ marĩa marĩ kuo kana mahinda marĩa mekuo thaa ici kana mahinda marĩa magoka megũgũtigithania na wendo wa Kristo ũrĩa kwendete naguo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ araiga ona indo iria ciothe ciombirwo. Nĩ tũĩ kĩrĩa gĩothe tũkoragwo nakĩo, kana kĩrĩa gĩothe tuonaga, kana kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo thĩinĩ wa igũrũ na thĩ nĩ kĩombirwo nĩ Ngai witũ. Na araiga indo icio ticio cigũgũtigithania.
ti migunda iria murakugobana na aciari aku, iria muragobana na brother yaku na sister ciaku, cigugutigithania na wendo wa Kristo. Ni kaba ungichusi kwaga kwenda kindu gigutigithania na wendo wa Kristo. Angikorwo ni arata mangituma magutigithania na wendo wa Kristo, ni kaba wehere, ni tondu Ngai ni egukuhe murata ungi mwega uria ungikurehe hakuhi na Ngai. Angikorwo ni migunda, ni kaba wehere, ni kaba ungireka Ngai akuhe mugunda kana akuhe mbeca ugure migunda iria yothe ungienda. Angikorwo ni biashara iratuma mucongoirane, ni kaba ungitigana nayo wambie undu ungi mweru uria Ngai angikwina kana idea iria Ngai angikuhe, nigetha wendo wake na waku ukorwo wi murumu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni mwagiriru, ni atwendete na ni atwiciragia wega. Mahinda ni makinyaga tukaigua ni ta tutari ni Ngai no aratwiciria, ni Ngai ari oho, ni tondu ni ukirire rucini na ni umuhoete ukamuhoya na maundu matirathingitha, kana magerio maria winamo matirathingitha mari oho, ukadauti ukoria kana Ngai no akwendete, kana Ngai no agwiciragia wega. Ndoka gukumiriria umuthi na ndoka gukwira atiriri, Ngai ari o iguru, Ngai no arakuona, Ngai ni araiga atiriri, gutire kindu kiguku kana gigakorwo kana gigoka gigugutigithania na wendo wa Jesu Kristo. Ona kana Saitani we mwenyewe, tondu Saitani no orehaga magerio, no orehaga ndwari, no orehaga mathina. Arataku aria mangikorwo mari arataku magagutua thu, acio nio marehaga mathina maria ungikorwo winamo, nigetha urakare urume Ngai kana urakare urie Ngai kana we uri oho. Undu ucio wothe ungituma uigue urakare, nigetha umene Ngai. Ngai ni araiga atiriri, Ngai akwendete na ni agwiciragia wega na ena mubango mwega thiini wa muturire waku. Koguo ndoka kumumiriria kumwira ati gutire kindu kigugutigithania na wendo wa Kristo uria akwendete naguo. Koguo Ngai witu ni mwega, Ngai witu ni mwagiriru. Reke tuikare twiyumiriirie, tuikare twendete Ngai, tuikare tumenyete ati Ngai witu ni atwendete. Despite of what we are going through, God loves us. God have a good plans for us, plans of hope and future, and not for destruction. Plan to heal us, plans to prosper us, plans to give us joy. So ikara witikitie muthenya wa umuthi ati kiugo kia Ngai ni kiiga thiini wa Aroma 8 kamuhari ga 38 na 39 ati gutire kindu kigugutigithania na wendo wa Kristo uria Kristo atwendete naguo. Ngai witu aromwenda, Ngai witu aromwika maundu mega, Ngai witu arokunyihiria maundu maria maratuma uigue torituheirwo. Ngai witu aromanyihanyihia kana aromorohia, nigetha wendo wa Kristo uthie na mbere kuingiha. Remember aiga ati ni atwendete muno, nawe naguo ucio wendo wa Kristo uthie na mbere kuongerereka. Akikorwo wendo ucio ni urahuahuite, uthie na mbere gukorwo ukiongerereka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai ni mwega, Ngai ni mwagiriru. To subscribe re ikuria YouTube twitaga kiugo kia muoyo ba Waithira, wathie ku to commentire ungithie TikTok twikuo, ungithie Facebook twikuo, twitaga kiugo kia muoyo ba Waithira. Na tutirehaga maundu maingi ndagika 8 tutaru thaici ni ndagika 9 ati no uthikiririe kiugo kiu kiria, no uthikiririe kiugo kiu ugithambia indo ugika kaundu hau ndagika 9 ucoke ukiige thiini wa ngoro yaku, nigetha nigigaguteithia muthenya uria ungikibatara. Koguo Ngai witu amwende, Ngai witu amurathime, muriega muri arathime, muthenya wanyu kana mahinda manyu makorwo me mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amina, amina.